Oko ni long distance ni ndoyaga wheelchair. Ndiaremereirwo muno. Haya. Riu niguo kuu ndathire na crutches. Kuu kwa brother yake. Magitukaribisha wega. Na magituhe nginya ranji uguo ki. Haya, tutiamerire rita riu. Ati uyu mwanake uyu wanyu barenda gwika atia kuhikia. Tondu aciari yake matiari guku Nairobi mari o Nyanza. Mari kuraihu. Uguo mundu ria wari ria ri ni brother yo yake. Haya, niguo hindi ria riu ndacokire tukiinuka ri. We agicoke wiki kwa brother yake. Akimera ni muronire muiritu ucio ndirokite nake guku. Mutumia wake akiugo ucio ni muiritu mwega muno na ni muiritu uroneka ni innocent, ni muiritu ni ndiramwendire. Haya. Brother mwanake uyu akimera sai he uria ngurikagia ndirikitie sentence. Akimera muiritu ucio muronire ri twendagia nake tauni. Nye nyendagia gatheti haria na kendagia tuthwiti ha na muiritu ucio ni ndirenda kumuhikia. Hindi ria maiguire oguo mamurire asa ona igwa tukiuga ni mwega tutirauga ni uguo tutiramanishaga uguo ni mwega ino riu uguo brother itu uguo gutikihotekeka uguo hindi ndathire tugicera gwitu nake ni twarugeirwo ro wega na tukiheo ranji gacai ki na kiumagario na ngikimwira kana kari orona haria na mabiri kau niko kana gakwa ndi kana ndamwirite nindi na tutiaugire undu. Haya hindi ria athire nake ri muthenya ungi niguo ndamerire mwanake ucio ri arenda nona okira mamu wanyu ngira mami witu mwanake ucio arenda nona arenda tuhikanie na ndarenda itheru ni muhonoku na ni ndahonokire. Ai kiro Wanjiku hindi waguruka riu no matianjoire serious machirie tigana nake kwa saithe ndironia tata ri mugikuyu ti mugikuyu we ni mukabire riku ni mujaru tiga maundu maingi we ikara haha kana gaka ithe ndona ni tukurereire. Ringi na ringi no iguaga kuhwererekera ukaigua gutiri undu urenda mahindi mena ruo mwiri ni wagire hinya ndukamakere amutwe na kihonia twina instant coffee. Kahua gaka ka instant coffee gathondekaga mahindi kuongerera mwiri hinya kunina kunogerera guthambia thakame na niho kweheria toxins oro udumwe na gutigirira ngothi yaku ni nyoroku wega na ndukariganirwo nginya gukuhe toro mwega. Guthondeka kahua gaka ka instant coffee oya mai maku me matheruku ikira thiini wa gikombe ikira kahua gaku na gacukari kanini tu. Na ndukariganirwo nowe. So murori wa Barothi wa Thayo TV ndakujitogeni mahinda mangi maya ma muthenya wa umuthi haria hothe ra nyamukirori wi Kenya na kuria diaspora acokia ngatho nyingi muno makiria ni ndu gukorwo ri mwiroreri witu mahinda mari mothe thengio na kurere ma subscribe ite tugacokia ngatho nyingi kurere matwikite fans yitu matatwehagirira diehards. We thank you so much. Are marumanagiria na tabarira shito kuma Monday nginya Sunday tugacokia ngatho nyingi muno makiria na riu wina mweka wa gutwika member guku gwa Barothi wa Thayo TV. Mundu atwikaga member atia tondu member ni mundu wa bata na mundu ina ga section gake na mundu ratamburwo na njira nene muno makiria. Gutwika member ni raithi tondu uguthie haria thiini wa TV ne yaku o hau the handikitwo subscribe wona warikia go subscribe na go click notification bell hena handu handikitwo join na warikia go click hau handikitwo join ni gukorwo kiona amemba atatu me hau we no gucagura kwenda gutwika mumemba namba cigana. Ungigo gutwika mumemba uretwo lifetime membership ni gukiingira hau na ukirumiria process ye hau. Ungigo gutwika mumemba uretwo partner ukuingirwo hau nigetha uhote kumenya maundu matiganite ugifuate process. Kana kwenda gutwika mumemba uretwo diehard we no gutwitwa ukwenda gutwika mumemba wana atia. Otherwise, kinyambe gutore kuria Favor Gardens Marereni ni project ya Maliland Realtors Limited under Director Maina
wa Mariandi na project ino turamerugurire kuria Malindi turacoka handu hau turaheta favor turaheta gwitikirika koguo riria uragura buroti ici ha Favor Gardens ukamenya we ni witikirikite na koguo uragura handu hetikirikite as well. Favor Gardens Marereni iri ndagika 30 kuma Malindi town farabara-ini ya Malindi Marereni highway. Imagine ni ndagika 30 kuma Malindi ne komeire highway. In fact kuma Marereni shopping center ni mita 500 no igwere highway ni ikomeire highway uguo. Highway no eragera farabara ya Lapset, farabara ya Guma muno ni undu wa gukorwo kanyithithania mabũrũri matatu Kenya, Ethiopia, Southern Sudan corridor. Koguo farabara no tonginya tumite highway no tumite corridor ni gifarabara kinene muno makiria kira serve mabũrũri matatu. Notice ni 50 by 100 na turedi ya cash kiri 300 ugete kiri kuruta deposit ya shiringi 50 ishoki within 3 months ugororeketie gwenda uka inbox ni getha gwikirie mafu na ithiete guthira thiete mwako wa nyeki ni tone handu hega kindu giothe gi barabara-ini gitikaraga koguo wona wehika ni ukwigwatira handu thiini wa Favor Gardens Marereni 0798 008 008 0798 008 walie na ni Farodhi kana Mr. Maina 0720 203721 orosho korore mwega takara ugonyite jeti ogene mugani wakwa uri atoshereire muthenya wa umuthi na uri guga ngai arathimite na kahikeheo ke mwanya na toro uguo tu ona akamuiga muoyo na toro uguo tu akamuhe gitumi gia gukenerera guku thi etagwo Nelly wa Jiko makure itura ria Banana. Karibu sana Nelly. Ndamugeithia inyuothe mwiroreri wa Farodhi TV. Yes. Ni ndamugeithia inyuothe haria hothe muri na ni ndamukaribisha nigetha muthikiririe rugano ruru rwakwa. Yes. Na Ngai amurathime. Good. Riu na riri kwanyu ni kuria Banana. Gwitu ni kuria Banana. Ni kuciarirwo? Njiarirwo Banana Hills handu hetagwo Karuri. No ndagika no ni ndathongire na hau mbere handu hetagwo Kawaida. Ndimenya niki giatumire hetwo guo. Kawaida. Sawa. Igaria Kawaida githe kai muno makiria. Kawaida ni undu urekika o muthenya koguo Kawaida. Sawa. Tutigane na Kawaida. Mundu witu na ribitu ri. So warererwo kuu? Ndaciarirwo itura ritagwo Banana Hills Karuri. Banana Hills and then ukirererwo ndaciarwo itura ritagwo Banana Hills Karuri. Ni hagire karugano thutha wa miaka 3 tondu uguo mwiroreri urona hana tiguo ndahanaga hindi iyo. Ndiona we wheelchair-ini. Ni ndanyitirwo ni kindu gitagwo polio. Hindi iyo ni yari nyingi miaka-ini iyo ya kuma 1970s ginya 75. Andu aingi ni twanyitirwo ni polio. Okay. Na mami ni anjiraga hindi ya ndari wa miaka 3. Niguo yanyitire na ngiremwo ni guthi. Ni ndathiaga wega ndanyitie guthi. Mwana wa miaka 3 ni mwana munene. Ni mwana uratuma agatengera na agathia akagira gikombe akarehe. Niguo. Riu hau niho ndarwarire polio. So oko riu Banana Hills. Oko itura ria Banana Hills Karuri. Okay. Ndi mwana njiaritwo ndi mwana wa mugwanja. Mami ari na ciana 9. Okay. No riu wa mbere ni akuire. Na he ungi hau gatagati-ini matana nginyira wakuire. Okay. Uguo ndagika-ini no ndi mwana wa 5. Hari family ya ciana mugwanja iria riu iria cie muoyo no ni hari family ya ciana 9 mwana iria ikwite. Riu ri maisha maku macenjia warwara polio tondu riu mikire imwe ya maundu ni gutiga. Na hau niho ndireciria babatarire kwambĩrĩria riu gutungatwo. Ni ungirahotire gwitungata no polio yoka kebidi wambĩrĩrie gutungatwo. So muture waku wacenjirie o rimwe. Muture wakwa wacenjirie rimwe na gutuika riu memory cia mwana wa miaka 3 ri ni tene ndikiririkana. Riu kuma miaka 3 na kuu ni kwirwo njiragwo. No riu hindi ria ndarwarire polio ni ndari mwana tukiugwa mugwanja hindi iyo. No eri ni macokire ni mambire magikua. Riu mwana uria wari wa 6 nake ni anyititwo ni wathe. Ni ari na wathe wa gukorwo na esrurana. Na riu
riu no akiona haha ucio ari na wathe wa Sirulana na ni ndaciarwo ndi mwega ndina polio haya nake mami ni akoretwo agiakana kangi na ihenya thutha na haraka thutha wakwa koguo riu hari kamurigo hari mami witu ga agithi handu tondu hindi ni kahua atuaga atuheaga irio na gutua kahua na riu agithi gutua kahua ri mwana umukuru kugiraragia mutigire tondu wathe wake wari Sirulana mecirio gu hanini hari kairitu ndangiagatigire na riu nani ndekundiga na riu ena ka newborn haya na riu ena ka newborn riu athiaga okoro ni kihua-ini agatukomio ro haria mbere kana ha thutha riu agagitua kahua aya tatu gutire mundu ungitigwo toru nie ndietigwo ni ndwarire na ni ndambire gukoma Kenyatta ni ndari na mathina maingi muno ndi munini no riu Ngai no mwega agitukua uguo agathie thibitari na ithu agitwara mwana munini kliniki ndatutigaga ithueri twina my sister tondu my sister ni oraga ni mundu ungiatigire hau uguo na kiongo kimwire tumina koguo ndamutigaga riu mukuaga ni undu woguo na ni agakingua to ni nyonjire ni ndiraikara ngirwaraga haya nake o munini arakuo ni tondu ni kana ni ka baby na riu o agithio guo na ithui handu ni agithia gatwaraga kanini kliniki ithu agathio na ithui niguo riu onirwo ni ma sister mari hau handu kathoreki hau na ma sister mau ni mendire kumenya niki arakuwa ciana nyingi uguo no ararehe kliniki yani what is what na ni agitaririe ma sister mau uyu ahana nake uyu arahanire nake gaka ni kanini niko ndarehe kliniki riu katika hiyo hali ya guthie kliniki na ithuguo niguo ma sister ni mamuonangaga na makamuiguira tha na twaina thina muingi muno niguo uguo ni aheirwo ni oirwo ritwa riake agikirwo list ni aria guteithio aria guteithio makaheagwo irio hindi okwaheanagwo irio ta buruga na jenga irio cietagwo jenga hindi mau matene ni maciui agikiandikwo list ni ya guteithio no riu ma sister rira mamurorire uguo ni monire na mathina maingi makiria na makimwira ndimekwenda kumwehereria murigo uyu umwe magikimwira hindi wengi agiuka ni makamuhe riboti ni meguthi gucaria thukuru yakwa atwana turia tukorwo na mawathe kana ya muiritu uyu ungi wari munene nene makirore ka he cukuru tungitwarwo na riu thutha wa ihinda rinini uguo ta mweri kana ta mieri iri ni mathire hindi o Kenya gutiari na cukuru cia Sirulanas no riu nie hindi ya mathire ni ma connected na ma sister meho makoragwo Dagoretti Children Center na makinyonera cukuru na hindi wengi mami athie kliniki ni mamwirire mwana uyu ni tugukuerai na tukumutwara children's home nigetha agakianjie guthondekwo maguru maya na akirutwo guthi na crutches na agithome na riu ni manjoire nie makindwara children's home na ngiadimito na riu hindi ndadimitirwo ri mami murigo gikihutha agitigwo na kana kau kangi kanini ye thutha wakwa na agitigwo na muiritu uyu riu at least murigo ukihutha ngiadimitwo ku na rira ndadimitirwo ku ri mwana wa miaka 3 ni njui no ko ndakomire ndi njira to ni ndirikana ngitwarwo no ni ndirikanaga hindi imwe ngomete uguo gatanda-ini keho twetagwo court ku children's home ngirora iguru ngiona kundu guku ni gwathera kundu guku kwina ciringi cia hoiti ni guku ngirora uguo haya riu ngomete gatanda-ini ri ndiu kwari thaa cigana ri niguo ndaugire mami haya agiuka mutumia na ngiona ucio ti mami woka mutumia ucio wokire ri ngimurora ngiona ti mami ngwiciani akiritwo ritwa riako to ngigatwika kana ndimitwo na njigwa gitanda-ini ri ni meritwo riu niguo kire akinjira siko ukire no kome guku gutire na mamu wanyu no igua ngimwira ngiuga ndirenda mami akinjira kome guku gutire na mamu wanyu ni athire na riu guikara guku
ngirora mwena ungiona tutanda tungi twa ciana ikomete mwena ungiona tutanda tungi ngikihorera ngianjia ningi riu kurira ngiuga ni ndirenda mami agiuka riu serious na ngiona nie kuhura akinjira ngomena ndakaigue ngiaria ringi na muturire uyu kiambia hau ngikoma riu ni ndakiadmittirwo children's home na maisha makiambia hau na ngiambiriria riu process ya gugithondekagwo maguru ngiikara kuu kwa baby children's home yari na section ya to baby turia tunini kuma miaka 3 guthii uguo na kwari riu na wagikinya miaka 4-5 karutwo kugwa to baby ugatwarwo ndomu icio ingi na riu ni ndagikurire ngitwarwo ndomu cia ciana icio ingi na ngiambiriria operation ya maguru as far as I can remember he andu mokaga children's home na magetia donors children's home yari ya donors mundu wothe ukwenda gututeithia uguo ni kwerutagira nginya donors madagitari student yana mathia guthomera udagitari na usurgeon na atia ri kungia kinyire ni marenda gwika kigerio ri ni mokaga children's home na magacaririo ciana iria deformed oko ringi kuguru gwaku kurakinyo ni meguthondeka makurunge na riu ni ndakianjiririe operation ya guthondekwa maguru na ngikirutwo guthi na crutches tondu hitio ni gukuruma ndakuruma polio nguthitio ndu nginya itahota kuruma ni gukuruma ngikirutwo gutembea na crutches na ngirutwo gutembea na ngitwarwo operation Mata Hospital na ngithondekwo na ngikiagira no ni ndirikanaga hindi ya ndatwarirwo Mata Hospital ndiwe niki giathire na mbere tondu ndacokire kumenya ndi munene acio matuthondekaga mari student ni bathire bakinjikira plaster ya kuma waist guikuruka hindi yo ni njikaragite children's home ta miaka 2 ndathire ndatwarirwo ndina kindu miaka 5-6 na riu ria ndekirwo plaster ya kuma nda guikuruka hindi yekirwo na irutwo ngikirwo ku Mata Hospital na ngiuka nayo children's home nigetha hindi ya kurutwo ya kinya ngacokio ndekirwo plaster ya kuma Njohero guikuruka riu maguru maikarite yo riu na ingiatwire kugaruruka ndagarurukaga na riu ni ndagitigirio handu ha gwiteithia na riu hindi ya ndaikarangire ku ni ngwiciria ndathondekirwo operatirwo ni students tondu plaster icio wa mbere ni cianyitirio muno itakwika ni kunora ndanoreire hau kane ati no ti kunora tondu gutikiri kitu akiria gia gutuma mundu akinori na riu yani ndari nine mieri 3 nacio na riu hindi ndaikarangire uguo ni ndanjiririe kuigua ni ndiranunga kaundu gatari kega kumbe plaster ici ni nyitie muno na ni hari na kironda na kio kironda giki gia operate to ndegiretwo plaster thutha wa kuguru kurungo gwaikarite yo riu gukirungo gukinyo na riu ha operate ri hakianjia kubutha na ni ndareraga muno no riu staff mother mari na ciana nyingi riu matiari na wira wa ku deal na individual muno tondu mena ciana nyingi na mena maundu maingi muno ku haya no riu ni hari na mwana umwe munene wari murata wako ni ngumugweta wetagwo Waithiriro niwe wokire gitanda-ini giakwa na akinjira ni njokete kurira muno utuku ni ndirarira niki ngimwira acuthiriri kuguru gwakwa haria one uria kuhana na staff mother aria marathambia ndiramera na matiraigua akihumburia akinjira ni kuranunga uru ahumburia njira ni kuranunga uru ri akinjira ni eguthi kwi physiotherapist na mwiri na agithie na akimwira athie na mwira ri niguo mokire na makindora na makiona ni makironda giki nginya ni gitanite tari green riu ona niguo gwatwikire ni emergency na ngirutwo plaster haraka na ni makironda kiu ni gubuthaga no Ngai ni mwega ndathondekirwo na gikiagira na ndiatinirio kuguru no ni kiari kiuru piu riu ni ndagikuriirio kuu na experience ile ngiririkana ya hindi yo ndari munini children's home ni twari na ng'arangu muno ni twahutaga muno na July ni twaiguaga heho muno gwakorwo kwina heho na ng'arangu nene muno tondu ni ndirikanaga July gikinya ndiuka gwiciria thina ucio wari Kenya yothe ndikuga ni children's home iyo tondu waikora nginya July oko ringi
gutirira ndona marehete kindu ta crutches ona crutches ni kudonetwo na andu ringi ugakorwo ri gukuruma urakuruma no kaigua uheheirwo muno July kwari heho na kwari ngaragu children's home generally kwari ngaragu in every time no ni gwagikoragwo na andu na cimokaga okay cioneka ni twaheagwo no diet yari very poor ni twahutaga muno ngaragu niyo itakariganirwo ni twahutaga muno na riu ni ndakiambirie thukuru ngeigirio nursery primary nursery okay hindi yo nigetha riu mwana athie nursery ri wathiaga yani wathiaga as long as mutwe waku ndukinyitie kiria ndukinyitie guoko gutu-ini guku ri wakoragwo we urio nursery na riu ndakenagira maica ma nursery muno ni ndendete guikara nursery to ndari njovio ndari mwana muthaki ndari mwana mugi na ndiendaga kuma nursery haya ngithoma nursery mwaka wa mbere ngithoma mwaka wa keri nderwo njike guoko ndanyitaga na haho kaundu itegukinyira nigetha njikare nursery na ni ndaikarire miaka ndamanejire guikara nursery miaka 3 no riu ria ndathire guikara mwaka wa 4 ri ningi guoko ngiko uguo to ndiendaga guthie cukuru nene ni twaiguaga acio makiuga ati kuu ni kuhuranagwo ati arimu ni mahuraga mundu na riu guku nursery ndiona no ubibi ni no tutoi na kubemberezo riu niguo ndakeingatirwo nursery ngirwo ni nenehire muno na ndiguikara nursery ringi ngithongithio mbere kia hinya riu hindi ndathongithirio mbere kia hinya ni ndathire standard 1 ngikora mwarimu wetagwo Mrs Kimani mwega muno watubundithagia uhoro wa Ngai Mrs Kimani ucio he kaundu keho wakinya standard 1 wakwiraga ukamenya utaroi wi nursery no utaroi wi na kuunja ni atuhunjagirio uhoro wa Ngai ni atwiraga Jesu ni amwendete Jesu ahana ni akwire mutharabaini ni undu wanyu na riu kaundu kau ni kangenagia muno na ngaigua ni ndiranyita kaundu kau ga kihunjio muno na gukira mathabu na maundu maya mangi ni ndendete mwarimu ucio muno ni atuteithagia kuhota kuhoya na agatwira ni kuhonokagwo maundu na maya ni moru na riu he kaundu atwiraga uguo ga ati Jesu ni amwendete na riu guko children's home ri murerere ndona tukererwo naguo ri ni murerere uguo gutiri ati uka ni uraturwo ni handu koma ni ukuhorera gutiri ni ukira ithia idaini munywe cai umai we ni uraturwo ni mutwe koma haria uguo yani gutiari ati mothers love kana na ti kwenda kwa staff mothers acio mari na wira muingi tondu ciana tugikinyire ciana ta 300 ri in fact ona kono ni ndikihotha gukorwo ati ngibembereza mwana omwe koguo mwarimu ucio ni aturutire wira kaundu kegie wendo na ngigwa ndanyita undu ucio muno ndagithomire standard 1 wo wega na ngikihituka na ngithie 2 ngithie 3 ndakinyire standard 6 na riu hindi ndakinya standard 6 ri niguo kire akorino magiuka kuhunjia ku magituhunjiria uhoro wa Ngai tondu cukuru yo ndiari na dini hari Krishna ni mokaga magatuhunjiria Katholiki PCA ni ndirikanaga agadabatitheirio ritwa riu ria kwa PCA wetagwo githima hau riu uguo riu akorino acio riria mokire ri ni magituhunjirie na matuhunjiria tukihonoka ciana nyingi to tutire tuona mahunjio ma muthemba ucio andu mararira na andu maranyitwo ni roho tukienda undu ucio muno na tukihonoka na riu hindi atwahonokire ri na tukimorika no twikire iremba magitura korwo mwina tutambaya twahwaitire ni sawa no mwikire ni mukurehe itamba icio tucihoere mwike atia mwikire na riu management hindi ria yetekiririe andu acio guka gutuhunjiria ri matiamenyaga ni megukorwo mena impact muno hari ciana to ciana nyingi cikihonoka na ciana nyingi cikioha turemba tuhaire bari niguo management yaugire aca ona tondu ndiramurehaga muhunjirie ciana ici ndiraugite muthii uguo muno mahetwo maikaraga kuu acio mokite gutuhunjiria matuhunjirie mweri mugima magakoma kuu twarikia kuria sapa tugathie horu-ini fulani magatuhunjiria tugacoka tugatoro riu niguo merirwo aca iremba ici mwamohari iremba ici tutirenda reke mahonoke tuo uguo no riu na ithuĩ ciana ni twanyitite undu ucio muno tukiwenda na riu hindi ria gwatwikikire ni tukurutwo iremba ri ciana imwe citu ndiuka ni urimu kana ni iremba icio ciari na maundu kana ni atia ndiui
tukirega kuruta iremba na riu nitwaingatirwo cukuru turi ciana ta 5 ta wicirie wikarite handu hahoreru wi gwaku nyumba utegweterera landlord akuguthaguthire murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iria urareherwo ni Hekalu Properties iria mwanya iria ri ndagika 2 kuma Konza International Techno City, ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA. Guku twina broti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150. Deposit ni ciringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Nayo offer gura broti 2 weherario ciringi 100,000 cash money na ciina title deeds. Hura thimu riu 0798 008 008 waria na Farothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Thutha wa kugerera maundu maritu ri ni ndamuire gucoka cukuru iyo ngicoka children's home ro iyo na ngihoya rutha njuge njitikirio njoke ngicoka na india ndacokire ri ni ndoirwo cukuru na riu ndakorire ciana iria ciari anga ndaikarire miaka 4 nja ciana iria ciari na guku thi wa kirathiri nicio turathoma nacio na riu hindi ria ndanjiririe kirathiri hindi ndanjiririe ndacokire cukuru ri niguo mwarimu uria watuhuraga ambirije riu kuhe ciana ici ingi example nani uguo murarema uguo muhana muguthi kwanyu niguo gwithina muingi muguthi murie muhu mucoke ro haha ni murona ng'ania operate rucini no nginyagia gia mahire sample nani operate rucini no nginyagia mahire sample nani na riu na ngaiguaga ngoro uru tondu ni ndacoka ni maundu maria mothe ndirekite ni nderira na ni ndacoka na riu ni ndirenda guthoma no o rucini amaheaga example nani na akanjita hau mbere ni muona uria hana ni muona uria thiete hana na ni muona uria kahana riu ngaigua ngoro yakwa ni rarituhirwo na riu nyukurikia cukuru ndikurikia niho riu njukite thutha wa gutuhura uguo muno ri thutha wa kunyonania muno na kuhuraga ri niguo hindi mwe okire acokagia moko thutha kuwite kiboko agioka kirathi agitukora kuu agikora ciana ikenegena ni ndari na thoni hanini to ciana ici turathoma nacio ni nini na ni riu ni nenehire muno riu ni angorire handu uguo kando ndiranegena agioka agikora ciana ikenegena ni njikarite uguo akinjuria we aya maranegena na niwe mugima guku niki handu homere makire na riu ni to ni hindi ndiracokire ri ndiari na ndingihotire kumatha to ni hindi ndiracokire nginya nie tini prefect ono ko ni munene riu niguo ahurire akihura na ngitwika rutini kakora ciana ikenegena akahura ngimwira hindi mwayuka kuhura ngimwira mwarimu abotige tiga kuhura tiga kuhura ni ndirahitini ni gucoka guku na ndireciragia ni nguri form na njoke na munyamukire na thome wega tiga kuhura reke githomo gikinye hau ngimwira reke githomo gikinye hau tiga kuhura tu uhurite na riu ni na stress ni iragia ngimwira tiga kuhura umuthi ndigwitikira uhure reke tunyume ngiukira ngioya tumabuku twakwa ngimuhituka hau akinjira coka haria ngimwira ni ndigucoka akinjira coka haria na wendere na mathomo ngimwira ndigucoka ni ndakinya muico reke tunginye muico ngithie management ya cukuru yari different na ya home ngithie office ngira matroni ure wa munene wari wa home ngimwira na kurathi na uria depressed na uria itarakoma uria ndina stress ni undu woguo kurathi na mbere cukuru. Haya na wauma what next? Haya riu ndauma cukuru ri next goko ni cukuru goko kungi kwari na institution ingi ya guthondeka andu ano ya disabled aria akuru na aria marikitie cukuru makaga hihi guthii secondary kana aria marikirie secondary na makaga gwa guthii yetagwo Kenya Trot and Salmon Fries na Kenya Trot iyo ri niyo yaga disabled kumaruta wira wa moko wa guthondeka andu ano magathondeka andu ano cigatomwo ng'ambo kou kwari independent kwari free na kou
kwari na hosteli ukerugira ndungioririo na kuma na nja wari free yani ni wira na riu matoro nicio ni ageririe guthaitha kinjira ndi munini muno ndige ku join ku ni kwari akuru na aria magite otherwise na ngimwira tu reke tu nyingire tu ni handu ha frustration icio reke njikare guku na riu hindi nda joinire ku kwa andu ano na ngiambiriria wira genina mwaka umwe uguo iriri niguo riu ndacemanirie na mundu na riu ngigia mwana wakwa wa mbere na riu details icio ndi mwacemania na mundu ku onake ari children's home iyo okay na ari orphan na aya ibo we hindi yo we wheelchair kana asa okay wheelchair ndoire ndi mugima okay ndoire ni kuritoha koguo hau no urathie hindi yo ha riu ndina tumiti uguo tumiti twakwa na ngikigia kana gakwa ka mbere na ndari ina position kuhikia tondu onake ari wako okite a police case or something kindu ta kiu orphan na riu ndahikirie kana gakwa ka mbere ngigio guo na muturire wakwa ukiendelea na mami akinyamukira na kana kau gakwa ndeire na akiamukira mwana ucio wakwa akenete muno na mwanake uyu uri ona twendu guguo ri ni anjiraga we maundu marionete maisha-ini ri ndakenda gwika atia kuhikania koguo na ihu ndageire o anjirite ndakahikania ona riu thutha ucio ni ndimubri magona hanini tondu ona ni torimu ndiui nguga ni tatia ni ndaumira kwa andu ano na ngithie tauni tukigua kwendia thwiti ri kwina mbeca kwendia thwiti tauni kwina mbeca hindi yo ndaninire miaka kindu 3 kuria kwa andu ano ngiumira tauni ngithie ngiendia ngianjiriria kwendia tuthwiti kwandikwo ukandikwo ni mundu uguo agakuiga hau ukendia tuthwiti twaku agakuhe 200 hwaini na riu onde gacagaca-ini yo ya kwendia tuthwiti uguo ri kindu miaka 3 4 5 uguo igithira ri hari uguo ni hari na mundu nake mwanake wendagia ngathiti na ni ndahonokire ndacokire ngihonoka ona mau mothe mahana uguo ndacokire ngihonoka na nginyitia pio honokio na riu ndi haha ngiendia tuthwiti ri nake ori ari arendia ngathiti na ni muhonoku wira wake ni bible hingo ciothe uguo na ni ngamwitia change ndeithia na change no njokerie customer twendagie hau yani hamu uguo na riu ni twamenyanire na mwanake ucio na ri ari ihinda inene tondu mwana hindi yo tukimenyana na mwanake ucio ri ari na kindu miaka 7 7 hau na riu hindi twamenyanire na mwanake ucio ri agikinjira we athomaga redeemed ni muhonoku athomaga redeemed gospel kuria kwa athaki tonga na ndari mugikuyu ari mujaru twaria twamenyana ri niguo ndonire serious no honokio na ni ndari serious no honokio na niwe wanjiriria kinjira na ne uri ihoya ndirahoete ndiu kana ihoya riri ni riratwana na ndu ndirona to ni hoete Ngai na ni confirm ire ndiramuhoyaga atiriri tondu ni nginyite kuhikania ri ndiguthi gwetha mutumia uri akandehera haha ri mutumia ucio niwe ngeka atia ngahikia nderire Ngai akandehera haha na riu hindi ria wokire haha ri na ndaigua wi muhonoku ri ni ndiraigua tukinyita ndaigua tukinyitana no riu ri wathe niguo ndirarigwo kai ndierite Ngai uhoro-ini wigie kaundu ta kawathe no okorwo ni wendi wa Ngai ri nie ni ndirona twike atia tuhikanie na tuikaranie ngimwira ni ngoretwo na ihoya ria Ngai akahe mundu na ndikanagie mwana ungi nja wa kihiko na riu tugikiaria tukimenyana tukikiendana twendana ri ngimwira ndi muhonoku ni gutiru ndingitikirona atia ni ndahonokire piu na ndingienda itheru na onake kinjira noguo agikinjira riu tukwambiriria ku ngimwira okorwo ti uhikiri tondu ni ndatuire ndotaga ngika uhikiri na ona ndiendaga kumenya hana atia ni ndamenyaga na ndetikagia piu ni ngeka uhikiri riu ndio tukwambiriria ku agikinjira reke nyambe nguonania kwi my brother ni ngwamba gukuonania kwi my brother tuthi tucere o uguo na tutikarie tuone reaction yake niguo akinjirire jume no ri tugathi kwa brother yakwa tugacere tugithi kwa brother yake Kibira haya brother yake ri agitukaribisha wega na mutumia wake magitukaribisha magituhera jina hindi ri wathe waku ni uriku hindi yo wathe wakwa ri ni polio
no uguo riu hana no nä rahota gå thiä hä ndä ä yo hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrathiĩ hanini na okorwo nĩ long distance nĩ ndoyaga wheelchair no ndiaremereirwo mũno. Haya rĩu nĩguo kũu ndathire na crutches kũu kwa brother yake magĩtũkaribisha wega na magĩtũhe nginya ranji ũguo kĩ. Haya tũtiamerire rita rĩu atĩ ũyũ mwanake ũyũ wanyu arenda gwĩka atĩa kũhikia, tondũ aciari ake matiarĩ gũkũ Nairobi, marĩ o Nyanza, marĩ kũraihu. Ũguo mũndũ ũrĩa warĩ ĩria rĩ nĩ brother ũyũ yake. Haya nĩguo hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndacokire tũkĩinũka rĩ, we agĩcoke wiki kwa brother yake akĩmera nĩ mũronire mũirĩtu ũcio ndĩrokĩte nake gũkũ. Mũtumia wake akiuga ũcio nĩ mũirĩtu mwega mũno na nĩ mũirĩtu ũroneka nĩ innocent, nĩ mũirĩtu nĩ ndĩramwendire. Haya brother mwanake ũyũ akĩmera aca he ũrĩa ngũrĩkagia ndirĩkĩtie sentence, akĩmera mũirĩtu ũcio mũronire rĩ twendagia nake taũni, niĩ nyendagia ngathĩti harĩa na kendagia tũthwiti ha, na mũirĩtu ũcio nĩ ndĩrenda kũmũhikia. Hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũguo mamwĩrire aca, ona waigua tũkiuga nĩ mwega tũtirauga nĩ ũguo, tũtiramaanishaga ũguo, nĩ mwega no rĩu rĩ ũguo brother itũ ũguo gũtingĩhotekeka, handũ hau ti hega, nĩ twarega, wĩ kijana witũ tũrerete wega na tũtikwenda wĩke atĩa, tũtikwenda ũre hakũhikania aca, okorwo nĩ mwendanĩte rĩ thiĩi mũgĩe kana ũguo na kũu ĩ hihi no ũkĩmũteithie kũrera. Nake akiuga aca githĩ ndiamwĩrire ndahonokire, nĩ ndahonokire na ndaugire ngeka ũhiki na ũhoro wa kũmuoya ndĩmũthakĩre ndikwe na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ndĩrahoete Ngai piũ na ngehinga kũrĩa na nganyua na nĩwe arandeheire. Haya agĩũka agĩkĩhe riboti ĩyo, ngĩmwĩra rĩu tũgwĩka atĩa, tũtigĩthi gwitũ nakuo tũrore nĩ atĩa. Tũgĩthi gwitũ nakuo tũtiambire kuga twekire ũrĩa twekire kwao. Gwitũ nakuo twathi gũcera rĩ twathire na tondũ mami nĩ onaga biũ hatirĩ kũndũ ngathiĩ hihi ndikahika rĩ nĩ anjakĩire kanyũmba gakwa hau thutha wa kuona ndagĩa kana kamwe, akĩnjakĩra kanyũmba oro hau ũguo hau arĩ. Na rĩu nĩoĩ niĩ ndĩ mwana wa mũciĩ. Ũguo hĩndĩ ndathire tũgĩcera gwitũ nake nĩ twarugĩirwo oro wega na tũkĩheo ranji gacai kĩ na kiumagario, na ngĩkĩmwĩra kana karĩa ũrona harĩa na mami rĩ kau nĩko kana gakwa, nĩndĩ kana ndamwĩrĩte nĩndĩ na tũtiaugire ũndũ. Haya hĩndĩ ĩrĩa athire nake rĩ mũthenya ũngĩ nĩguo ndamerire mwanake ũcio rĩ arenda ona ũkĩra mamu wanyu? Ngĩra mami witũ mwanake ũcio arenda ona arenda tũhikanie na ndarenda itherũ, nĩ mũhonoku na nĩ ndahonokire. Kĩro Wanjikũ hĩndĩ wagũrũka rĩu no matianjoire serious, manjĩrie tigana nake kwaca ithe ndironire tata nĩ Mũgĩkũyũ. Ti Mũgĩkũyũ we nĩ mũkabira rĩkũ, nĩ Mũnjaruo. Tiga maũndũ maingĩ we ikara haha, kana gaka ithe ndona nĩ tũkũrereire. Na ota mũciari niĩ ndikuaga mami, ona ndiraheana story no atĩ nguĩte mami nĩ kũnyenda nyendete mũno na nĩ angitagĩra, ndangĩendire nyume hau thiĩ thumbũrwo. Haya nĩguo rĩu ndakĩthire ngĩmwĩra na kũu nĩ kwanyitana mami rĩ na andũ aitũ rĩ mauga ũũ no tũgĩgĩikaranga, akĩnjoya rĩngĩ tũgĩcoka kwa brother yake. Twacoka kwa brother yake rĩ akĩmera o rĩngĩ nĩ ndoka, no ũyũ nĩwe ndĩrahikia. No rĩu this second time ya gũthika reaction ndiahanaga ta ya mbere, ti ũrĩa ndakaribicirwo na tũkĩheo cai na atĩa. Rĩu reaction yambire kwanja brother yake akiuma agĩtũtiga hau na agĩthiĩ. Mũtumia wake rĩu no ageragia gũtũiguithia aca maũndũ maya tigai, ona brother ĩno yaku nĩ araregire. Haya nĩguo rĩu agĩtũheire gacai ũguo na tigeta brother ũcio brother ya mũthuri wake na akĩmwĩra maũndũ mau tiga, nĩnduona ũrĩa brother yaku nginya arakara ona ndanamũkaribisha nĩ athiĩ. Haya hani gwitũ rĩu tũkĩgeria kwaria nao, nĩ atuĩte itua ũcio nĩ mwanake mwega nĩ ndĩmũĩ, nake akanjarĩrĩria kwa ũcio nĩ mũirĩtu mwega, nĩ tũgũikarania tukĩ na gũkĩhana ta kwanyitana gũkĩrema biũ. Nĩguo rĩu tweciririe atĩrĩrĩ we athi kanitha-inĩ kwao na niĩ thi kanitha-inĩ gwitũ, niĩ ngĩthi kanitha-inĩ gwitũ na ngĩkĩmahe ũhoro. Pastors nĩ matũteithagia mũno, matikoragwo na ũhoro mũingĩ, no ciũria igĩrĩ ithatũ na akĩnjĩra mwanake ũcio ahana atĩa, nĩ ahikanĩtie, na tondũ Njaruo nĩ ikoragwo na mũtumia ikahitha rĩ nĩ arĩ na mũtumia. Ngĩmera aca as far as ndĩmũmenyete ndarĩ na arenda twĩke ũhiki
kanitha ukinyamukira no kijira ndukamake inywe bangai maundu make muci tondu he maundu make muci tutangihota mucoke muke mwike atia ngigithi ngimwira kanitha ri ni wetikira nduri no horo nani na ni moe report yakwa ni moe kiria giakwa ni moe history yakwa ndi wa kanitha yo miaka mi haya nake agithi kanitha-ini yathomaga Redeemed Gospel ya Huruma na agithi na agikiaria na pastor ake na pastor magikituhe date magitwira ukai muthenya muna tuone muiritu uyu na tugithi na magituona hindi ria matuonire ri makiuga uyu ni Ngai munene okoro we uhana uguo nawe uhana uguo na ni mwetikira na inywe uguo ni Ngai munene ni tukumutaithiriria haria tukuhota no tugikimera ni kunyitanu hanini micii-ini aciari a uyu ri ni maregete piu aciari akwa ri nao ni maregete piu na magitwira ungi na aciari makirega ri hena gitumi hihi ri uyu ena mutumia gicagi ngimwira aca ni ndwiritie na ngatwiria piu ndari na mutumia haya we nawe ri tokorwo akire muhiku githigwa wina kana kamwe ngikimwira uria ndagire kana kau na gikiuga ni mahau hatironeka hena thina haya makinyande pastor thutha wa guthi maita meri matatu ri akinyandikira marwa akinjira ndwariria aciari makirega na makinjira Neri okorwo ni mwana urenda ungi gia kana kamwe kangi okorwo ni urona ni umwe nduguikara no umwe gia kana kangi kamwe tukureraniria nau kana ugie twirio na wenda twiri no sawa uhoro ucio kindituira ngiriguo Ngai kaguthiaga atia na ithiria honokire riu nyanjiririe kumira faro guo ngire riu gwanjiririe atia ni nyanjie guthi kwira andu habari yenu nataka mtoto ka riu guga atia uhoro ucio kirituhana ngigua uhoro ucio ti mwega ndahonokire ngira mami asa ngimera asa andu aitu ngimera ihima ireke itu jehikei tondu na hihi muramutwira na mutimu na mutimuonete yani mutio tutikaranĩtie muno na tuguikara ngereria kumathaitha ngimariria makirega tugicokia report kwi pastor hindi yo no eniri ni 97 twamenyanire nake 97 98 99 riu maundu maya mothe mathire miaka 3 maremete piu nginya gugathi undu uhiki ucio kana tawariganire ningi nginya tukerana nake ni tutige kuhikania ihoro wa Ngai na ngwicirie ti Ngai okorwo ni Ngai uhoro uyu urarema uguo ndiki urarehe githigithanio niki haya tuikarangite ri twani na ta miaka iri na kutingire agitwa gicagi haraka hindi yo gutiari thimu agitumanirwo akirwa athi gicagi haraka hena mutumia acaririe okorwo ni atumia ni mutumia aremetwo gucaria akirwa athi na ihenya kwina mutumia urehetwo ni sister yake na mamu wao na andu wao magacagura gicagi uyu niwe mutumia na niwe uguka athi akamuone na agathi kijaruini ri uria waingira nyumba mbere boma mamita boma uria waingira boma mbere ri niwe mutumia wake niwe mutumia wa mbere to ni ageretie nginya guthaithwa kerwo okay ona ko ni mukiremire gutigana ri gitige kumuhikie wa mbe tiga kumuhikie wa mbere reke uthi ucarie mutumia ungi mwega umuhikie wa muingiria boma ri uyu umwe wake wake ri wa kumuiga uguo kuria chini ya maji uguo utegutinda ukiaria haya na kirega na kiugo uguo tigwa araigua Ngai akimwariria haya koguo mwanake we ndari na thina me mwanake ndari na thina ina ni aciaria ona ndari aragia na thina ona ndari arericuku ona ndari arerira na ni anjirite wega ni umirirwo ni Ngai na akimwira uguo ni mubango ni wendi wakwa haya riu ri akiuga mutumia ucio twaritwo gicagiri okorora twarirwo nigetha athie tuingire nake nyumba mbere atuikike niwe mutumia wakwa ri na ni gicagi ndigakinya mutu support yo hiki mwe tu support gicagi ndigakinya mutumia ucio ekate athi mutumia ucio ikarire mieri iyo 3 na kioyo iyo ndaumire athiete gicagi akiuga mutumia ucio no wanyu ndimuyo ucio haya gacagaca-ini yo ya ngucanio icio ri kwari no ritu ungi uritu itangihota ungikinya kuga na kanua tondu ni tu frustrate kire ni turarigwo wega ni atia tungioyanire bado tuikaranie ri no kungiari kuru na riu haha ri twirutire turenda gwika uhiki turenda andu othe mamenye u ni muthuri wakwa nake amenye u ni mutumia wa na ni kunyitanire guothe ni kuregirwo haya niguo riu hindi mwe twacokire
mutungatiri fulani watunyitagirira na ndirona ari uru kumugweta ndari no horo ti utiroge mugweta to nginya ndimugwete mutungatiri ucio ri ni atwendete muno nginya ndagika ino niguo athire niwe twanetwo akibishop haya kesi yaku akamihe department ya mohiki nino riu niguo athire agitwira hindi mwe tuthiete kuu akimaka ni gutuona akiuga Ngai kuma 207 no horo uyu wanyu nduri wagira kuma sorry kwari 97 98 riu ni 99 o tukigeragia ciari metikira tutirenda kuihia tutirenda atia haya agitwira riu mau hatugwika atia agitwira ngumwandikira marwa na marwa maya ri nimo megukorwo me faino hau hangi ni tukamenya uria tugathie kana ni kumuhoera tukamuhoera muthimu ikaranie kana ni atia ni tukamenya ni atia agitwandikira marwa agitwira atiriri we Neri niwe wi guku Nairobi uyu uri aciari ake megicagi koguo ri we ri ngukwandikira marwa utwarire cifo wakwanyu akiandika marwa akijira marwa maya twarira cifo wakwanyu marwa angioya agitwarira cifo Sifu agithoma marwa agithoma akiita mami agita aciari akwa eta aciari akwa ri akimwera haha marwa ndanyita ma pastor wa kanitha ya Huruma na riu ri andu aya ri aranjira ndimurie wega atiriri to nie ni njui itura riri ri kana muiritu uyu ri he kigiria kingi ingikorwo nie njui ya kugiria andu aya meke atia mahikanie gukorwo hihi ni ithu turahitha andu itura riri na nie ri muiritu ora ndimuire ndimuye muhiku ndimuye na muci ungi ndimuye ahana atia ndimuye na maundu moru na akiuria ciari yakwa niki kiragiria mwitikiria andu aya mahikanie nake mami agikimwira aca ni turegete ithu twita ciari na tukiuma kwa cifo kwanyitanite uguo na gukirema haya nake kwa gukirema na gukirema no mutumia uria ndaumiria thiete gicagi oe mutumia uria brother ciake ikirega haya riu ri niguo rugo atwikikiria atiriri tugicemania nake ngimwira undu uyu ri undu uyu ni tutige we turira Ngai thie uturire Ngai na nithi ndurire Ngai wereke tuikare uguo tu akijira no mutigane uguo tugire tutigane uguo akijira kia wega na tutiehetie na riu wira harere mukurutithania hamwe wira turio hamwe ngimwira ni uguo we thie akijira andu matitigana kwa uguo kira tugwika ri we thie hoe na nie thie ho thie hoe agithina ngihoya na ngithina ngihoya tugiikara uguo yani etatwe hamwe ni ta bado hikio kuendelea no ru gutire na njira haya riu niguo tuikarite uguo thutha ta wa meri ingi ta ndatu ri kuri na Archbishop munene nigukuonia bica-ini ndina bica icio cia maundu mau mothe Archbishop munene muno wa Huruma niguo riu athire ni aiguaga uhoro witu ugacoka ukura akaigua agacoka ukura riu niguo hindi mwatutumanire emergency agitutumanira emergency andu aria mwanjira ni mareko hiki muiritu hano na mwanake ni mujaru ri meha akiuria riu pastor acio riu mari thutha wake akimera andu acio ndina ndumiriri yao na ni ndiramenda haraka ni ndirenda kumuona haya na magoka muthenya muna na tondu twashirikia goko ri mara tugathoma gwake kwa Huruma mara goka gwitu Banana twathomaga uguo riu muthenya ucio igikorwo twathomete kwao niguo riu pastor ucio tucariri ku andu-ini agitucaria agitwira reke ndimwire Tuesday mugoka guku thaa cigana ona Archbishop ni arenda kumuona na ndumiriri yanyu haya niguo twathire Tuesday yo ri agituria muhana atia ciana ciakwa tukimena tutiri na uru turiega na riu ri mukinyetie ha maundu mohiki tukimena maundu mohiki ri ni turaringire ihiga riu ni turatiganire namo agitwira nie wiki ino yothe ndikomete ndiraigua mugambo wa mundu uranjariria tari mundu piu na ndirarora rumu gutire mundu turaria nake ndakoma iroto ni irathumbura piu iroto cirathumbura na igathumbura ciraguthumbura tukimuria ciraguthumbura atia agitwira inyue undu uyu wanyu umite kwi Ngai na ni Ngai wendete munyititha na aranjirire haruruke
njoke guku ndatigite tondu we riu hau ari ri ndanyitithanagia mohiki aneaga riu aya nini no riu Ngai amwirire aharuruke oke anyitithanio hiki witu acoke na akirwo ni Ngai uhiki ucio ndawiga moko-ini maku no ukunyititha uharuruke utigirire ni wacugurikira ciana icio na cinyitane na cihikanie na maundu mothe ucugurikire no utigirire meka atia agitwira haraka mukinyitie ha tukimwira aca tutiri undu twikite riu ri agita pastor cio angi ukigia na mucemanio andu aya ri kuhana ndiraumirirwo na Ngai na ndirakoma nginya utuku ni ndirarota nginya maita matatu ngirwo haruruke ndeithie ciana icio aya aki appoint pastor omwe we thondekera ciana ici date we mathondekere kuria makarira we mathondekere uhoro wa kuria yani maundu mothe makibangwo guoyo hikiki to gutiru tutungihotire ona atia tutiari ona ki na riu nitwakenagira uhiki to nituonaga uhikiri ni gukoragwo na etagwo pre-wedding kanitha-ini gwitu ndiari na ritwa riuru gwake ndari na ritwa riuru uo nituonaga atiriri uhiki ni mwega tondu ona ko tutiri ona kiri andu ni megutunyitithania ni megututeithiriria yani haya uhiki ukibangwo haraka hindi yo ni mutakwenda kumenya aciari marenda atia ni erirwo ndagatindanire na uhoro wa aciari akiuga mukinyitie hau riu tigana na aciari aku nawe tigana na aciari aku riu undu uyu ri umite iguru kwinga undu uyu umite iguru kwi Ngai na Ngai egwathana ni athana ona bishop ndamenyiria aciari akwa na ndamenyiria aciari na ndametirie ni twagaretie kumeta uguo makarega riu akiuga enough is enough riu niguo augire date ibango na ihenya muno mweri uyu mwaka uyu hana atia hindi yo ni 99 December-ini hau mwaka uyu mweri ukirorwo January February March hindi ria kuonekanire thiko April ugitwikika ni mweri wetano na uhiki ukibango date igikirwo muthenya wa uhiki wa kinya ri niguo gwatwikikire kanitha ria njega ri nino ya Archbishop ucio na akiuga uhiki undu gatorwo na kanyitithanirio kanitha iriku na ni ninga unyitithania na ninga haruruka nyitithanie riu niguo twakibangirwo andu makirutira aria marugamirirwo uhiki ri ndiona ndimoya mwe ona ndoraga mbica mwe ndimoyi haya gukirutira nake magitwikika nake akurugamirira uhiki ucio andu makihe twana andu makihe airitu andu makirutira kugura nguo ciao nguo yakwa uhiki nawe gicangirwo ikigurwo haya nake mwanake kuria kwa Uhuruma ri otaguo akigurirwo nguo yake yo hiki akigurirwo andu makirutira makiuga nie ni ningamwenjithia nie ni ningeko akarutwo gwakwa maundu ta mau uguo haya na muthenya wa hiki ugigikinya muthenya wa hiki wa kinya ri andu merutire ngari makirutira irio makirutira ithuĩ yani twehanaga ta twana tunini ndiwe section ya irio irathi atia ndiwe section ya andu ya iritwa akurugamirira uhiki ndioi mahua makauma ku ndioi atia ucio ni wira wa andu ucio wari wira wa andu haya riu ri muthenya wa uhiki ni wagikinyire na ndio aciari matie marona mundu wa kumakunyira ni maraigua ono marerwo tondu ni undu riu no we nduri uramera riu ri ni ngeririe kumera ngaremwo haya no riu ni marakeigua atiriri ni tukanyitithanio no ni uhiki ni turabanga reke mabange aria mwana ura muga reke mabange mundu ndaneanagwo atekuneanwo ni acio haya na kwa gwitu ri wereke mabange hario handu maketio aciari haya niguo ru Archbishop augire kanitha waku weneri niguo ukauma aciari aku na niguo ukauma andu akurugamirira niguo ukauma no nao mekuria makiuga ithuĩ kanitha wa Huruma ni ithuĩ tukarugamirira u ithuĩ tukarugamirira mwanake haya muthenya wa hiki ugigikinya na tukinyitithanio na aya na mugunyithanio ni tukunyitithanio twanyitithanirio ni bishop ucio wanjira ndikagwete wa Huruma aciari mukihuthira guku na kuria aciari tukihuthira guku na kuria na bete onacio cikigurwo maundu mothe yani tugikirwo na tugikatia na tugikinyitithanio twanyitithanio ri bishop akiuga ni ahumuka tondu ndareka undu uyu na guoya neri ndikuface undu wothe na kesi yo yothe tondu we ona arageririo nake kuhana ta atarenda kuingirira Ngai aramumirira na aramwira no must unyitithania andu aya ona kana nyuraumire
hau pastor urathi ha reverend urathi haki urakinya hau kinyite uharuruke wambe unyitithania andu ariku unyitithania andu aya na riu ni twagikirio hiki witu na tukinyitithania mweri wa 5 mwaka wa 2000 haya riu undu uria makimakirie ni ati mieri ino 5 ri etuge mwaka andu ingi aria mapingaga hiki witu ri matiakinyire riu haria andu amwe yani majority ya bari ciao aria mapingaga ri matiakinyire haria muico tondu baba wao ri akuire anyitirwo tu ni murimu uguo na akirwara na agikua uhiki utangathitwo na ni uhiki atetikirite hindi ria watangathirwo na yani utangathitwo ri niguo anyitikire na akirwara na agikoma thibitari na akoma thibitari ri ndiwe ni ationirio nake ni atumanirio ria haraka agitumanira muthuri ucio wari wa uyu riu wakwa akimutumanira akimwira ni aramwenda na ihenya muno acarie fea athie thibitari na kuu kwao Nyanza na agithie thibitari kumurora na hindi ria athire kumurora ri ni rigwa riu amwirire ogoke akimwira ni ri ndikwenda gukua ndina ki ndikwenda gukua ni ari murwaru muno ni onaga te gukua ndikwenda gukua ndina uhoro wanyu ngoro akimwira ni ndiraumirirwo ni Ngai na aranjira atiriri ndimurekie undu uyu ni wake ndimurekie haya akimwira uka ni ndirenda gukurathima akimwira ndakurathima no hiki ucio mureka ndaurathima na ni ndamurekia nie mutigwo na thayo na riu hindi ria maririo guo nake muhe thayo na akimurekerio hikiri agicoka na guku nake muthe kuri agikua riu ni ndiani hakwa ndiamuonire to riu hatiari na mathaa mau ma kumuona ni akuire haya mama onge wao nake wahuraga ningi nake uhiki ucio muno niwe mateithanitie kumucariria muiretu nake akihuruka haya uguo tugiko hikire baba wao ndariho haya hindi atwarikire gwiko hikire twani na wiki igiri wega igiri gucia ni wiki igiri mami witu nake ri niguetire mucemanio gwao agita mucemanio gwitu kwa Keani agita tata witu agita cousin ciakwa baba mukuru andu aria magirirwo yani ni guikara giikaro aria metagwo akimera riu ri ni ri ndina uritu wi haha andu ani marekirio hiki na marekire hiki ni itametikiritie na riu undu ucio ni uratuma undu ucio ni urandia muno na riu ri undu uyu ri to tutinathio hiki na tutina maneana ri guthiaga atia gigitarwo na gikiuga we ni arenda kugia na thayo na nyumba itu nyumba ino twambiriria na hindi no aya mareko uri aya matiui no tutirera aya atia ni maugo u na tutiramera nginya uhoro wa bishop kana atia kana kurathiri atia haya mamire u agitwita mucemanio agitutumanira tuke gwake muthenya fulani na muthuri ucio wako haya tugithie muthenya ucio fulani agitwira ni ri nimuona ni ndugite nimuona guku kwina nginya irio nimuona kwina ageni ndamwita nigetha ndimuhe kirathimo giakwa okay na ndamwita nigetha ndimurathime twari no ritu ni twahanaga ta tukuga ni sawa hatiri fataki agitwira aca nigetha ngoro yakwa na wegie na thayo ri no nginya ona ni ndimurathime ndenda kumurathima riu niguo twamwiragia atiriri maundu mangi matingihotekeka tondu riri nona riu muciari wa muiritu ni oheanaga gitanda na he indo iria heanaga riu nona riu haha ni aya ni andu aitu twi haha kaundu gaka kangirari kega kena haria mbere no tukiuga haithuru tondu kirio muciari ri ona ithu ni twakurekera na ni twakena tondu watuhe kiria no watuhe kirathimo na mami ni aprindaga muno ni aprindaga piu akauga ni mwandekera ni uhoro ni wathira muikare na thayo murathimwo mugie ciana na muthereme tukimwira ni sawa mami uhoro ucio ni wathira ni tuguikarania na thayo hindi kwari mweri wa 5 mweri wa 6 uguo hau haya riu niguo twagiikarira twakiendereire na muturire witu na
twenderea na muturire witu ri hagikorwo hena brother yake maciaranĩirwo nake nĩ ahũraga ũhiki ũyũ mũno na by the way brother yake twathiĩte Kĩbirarĩ twathiĩte gũcerera Kĩbirarĩ nĩ atigire atũhe mũkana agĩtwĩra nĩ mwahikania na mũtumia ũyũ hana ũũ ndamwĩra ũũ mũtikanoke gwakwa kũnjĩra mũrenda kana mwĩna thĩna ũrĩkũ kana ũrĩkũ akira brother yake ndakuonya githe ti ndirakũrutire gĩcagi ndĩrakũrehe gũkũ ndĩragũthomithia nginya form 4 ũraga wĩra ndĩrakũhĩra wa ngathĩti mutikanoke kũnjĩra mũtirĩ na irio anga thibitarĩ anga kĩ mutikanoke kũnjĩra atĩa kana atĩa na makithi kwĩ ũmũthĩ nake agĩkĩmwĩra nĩ sawa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo rĩ nĩwe gũkorwo na ithuĩ na Ngai no mwega tũtirĩ twacoka kũu haya tugikiendelea na maisha maitu na Ngai agiturathima the year 2002 agiturathima na mwana na riu tondu wa guthura mira ri mira de children's home dia cio ndokire kuona mira na gukunja niguo nderite muthuri wakwa twahikani uguo atirira andu ani meka wega inawe he maundu matuhora to tio matunyitithania ri koguo ri muturire witu tukwambia tari guo wa mbere generation itu ikuhana ta ya mbere haha tondu hikio wa mana kina iguru na tukira na ciana iria tukugia ri tutigũtua kwanyu na tutigũtua gwitu aya matigwĩtwa Omondi na matigwĩtwa Anjeri nao niguo riu twarĩkanĩire ithuĩ ri mwĩra mwana ũrĩa tukugia wa mbere ri ndagetwo uka nao rĩtwa rĩkuma kĩ rĩkutwa rĩkuma o kũrĩa rĩriuma niguo twagĩire mwana wa mbere na Ngai agĩtũrathima na kahĩ na tũgĩgeta Baraka kena miaka 21 riu wow na Ngai agĩtũteithia tuũbaĩ tukigia kana kangi last born niko gaka twina ko hahaja wow na nikararikirie form 4 last year onoko no tukihitukire mathina maingi nie ndirendaga o guka muri ona ithe wao turi ona ithe wao tuikarite piu na thayo yani kiko kia by fire by force ni kia by fire by force kiria from heaven direct tondu riri twahikithanirio mende kana matiende mamu anyu ari ho mami twari ho mami riu ni aroragira ni akarigwo kai mami tu ni aroragira okay na mami tu ni mwega muno na ndari na uru ndimwendete muno nendete muthuri wakwa muno no concern ta ya muciari ni concern ta ya muciari no ni twa mekire no kwari kuritu muno na riu ni njokeirie Ngai ngatho tondu tudinite miaka 22 kuma 2000 nginya umuthi ni kindu miaka 22 na turi ona thayo Ngai ni acokire akikimuruta hau akimutwa akimuhe wira onokorwo to wira mwega ri twihona ni twendereaga ni turiaga na tukanyua na twakiaga maundu mau manene kuguo hetredi ino ya kihiko kianyu gatagate ga aciari a miena eri ni tribe mwena witu warehaga thina ni wathe mwena wao yani Mujaru ndagirwo ni kuingiria mundu wina wathe kwao mutumia wa mbere okay no umuhikio na wenda kumuhikia wa keri kana wa gatatu no ndakaingire tabu mutumia wa mbere tondu metikitie niki ni kiria ni mugiro haya mwena witu naguo ri ni ukiuĩ we mugikuyu ni ukiuĩ gikuyu na Njaruo uria gutwikikaga mahana ni arogi agakuhana batire maiguithania no wona hari iguru uguo no magianaga riu ri mwena witu riu akiri uguo na agakirwo mundu tawe ri guti mundu ungikorwo hihi serious na mundu uyu arenda guguthakira no Ngai ni mwega ni tutoretie tuikarite nake na thayo ni na turio kanitha-ini ciana citu ni tucirerete o wega tucionetie na kanitha na Ngai ni mwega okay ni ndirenda guka kwaria kaundu ta kau no uria wari hau no uria Ngai atutoraniirie this far Ngai ni aturehete agatukinyia haha na ciana citu riu ni nene okay wa mbere na 33 wa keri na 21 no cionge na 17 ararikirie form 4 last year riu ahorerete uguo Ngai ni agateithia one kaundu agika kana o kibarua okay ucio niwe Wanjiku no njuge hari karugendo matwaranite na Ngai
karugendo ka ruo karugendo ka wakinyando karigo no endire mundu riu ndurameka ni umuhikire kane na kugana gukurikirira atia na tondu njuko ndu mageragira mathina ta ma na we no wahotire gutoria bare yo ngwicire no wega kuheana namba nigetha mundu ngenda kwaraniria nawe na muno makiria nigetha at least ona akihote gugitarwo niwe tondu kuri andu maragerea maundu maciana nyingi ni ragerea mathina ma especially kau ka ukabira gakorwo wi muiritu no wonire mundu fulani kuma kundu kuna ne mwendanire campus no andu mathi campus muticoka gwiciria uhoro wa ugikuyu uria weragwo ukarehera mamu wanyu gakwira never ai ti uyu na we no wendire mundu riu ona tiga ni archbishop waingirira ri like tuga ni guy direct akihuthirwo ni ngai akiingirira otherwise ngai no mwoka kuhera namba yaku nigetha tukirikia mundu ngenda kwaria nanie ni 07 22 284 855 mshokera rege 0722 284 855. Alright. Currently ndi mwalimu wa kiria wa ECD kana Sunday school. Oh, Sunday school. Nderire Ngai ni undu uria da kena no uria njikira aningira kiama no uria hotanira no uria haruruka nigetha uke arugame we Ngai na akirugamia mucii wakwa na agituhe thayo tuikaraga na thayo piu riu nani to ndiri undu ingi ngihota kumutungata naguo ri ngimwiranie nani ni haria hanini nguhota niho ndirikoragwo ngingirira guthomithagia Sunday school na riu ndi mwalimu wa Sunday school. Okay. Andu wa Banana ni mekunyona Redeemed. Thomithagia Redeemed Gospel Church Banana. All right. So thank you so much Mureli wa Farodhi wa Thayo TV tumana Nelly wa jiko kuma kuria Banana kuria ne Karuri. Banana ni Karuri hadu hetako kawaida. Kuria kawaida. So thank you so much. Tutirihe na kuria Favor Gardens ni kukuhuteirie iri dakika 30 kuma kuria Malindi Town. It's a very prime project ikomeire Malindi Marereni Highway ya 50 by 100 in size radio giri magana matatu deposit 50,000 and of course beshisho oshirikie na mieri 3 nikyo turuga ni cash kuone cash na mieri 3 ne giri magana matatu wigirira 50 ishogi within 3 months okororikiti the version inclusive of title deed project ni courtesy of Maliland Realtors Limited at Favor Gardens. Hado hatura hetire Favor kogo ne hado hetekereku na ona ya wagura no ginya witekereke. Deda uka inbox nigetha ujitie mafu 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Roshokoro mwega wikirio mafu nigetha nawe ushagura no gaguririkanie gutuika mumemba ni tondu ni raithi muno makiria uguthia hau ha subscribe wabe subscribe uhinye notification bell hena kabato nikange kandikitwo join click join wale kiago click fuata process na nigetha ukorwo ri mumemba either die hard partner kana lifetime member shagura mumemba uri kwenda hau roshokoro ri mwega muno makiria. So thank you so much and God bless you.